Nĩ kĩhiko kĩa mwanya kanitha-inĩ wa PCA wa Kĩrũgũyana kũrĩa mbere ya Ngai na kanitha, James Kĩnyua na mwendwa wake Magdalene Kanini moya mĩhĩtwa. Makĩingĩra kanitha-inĩ ũndũ ũngĩtĩkiria erĩ nĩ marĩ na thĩna wa kũigua oro na kwaria, na kĩrĩa gĩkwaragia mũno nĩ gĩkeno kĩrĩa kiuma mothiũ-inĩ mao. Igongona rĩrĩ kĩhumbwo rĩrĩ na namba nene ya andũ arĩa marĩ na mawathe ma kũigua na kwaria, o ũndũ ũmwe na etĩkia kanitha-inĩ ũyũ. Na nĩngwenda encourage other churches in Kirinyaga County makorwo accessible, kwĩna ramps, ona andũ arĩa mataraigua nĩ marakorwo included, andũ motivation yao ĩka neneha. Kũringana na Kĩnyua makoretwo wendo-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5, no na thengia wa gũkorwo mena mawathe ma kũigua wendo ũyũ ũkoretwo ũrĩ o mũnene. It was a good day and they are very happy a lot because they have arranged the wedding and it has been good and you have encouraged even and the wedding was good. Mũtungatĩri wa kanitha Vasco Mũragũri na ũrĩa ũnyitithanĩtie aya erĩ akiuga atĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya kĩonereria kĩa maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. Kũringana na wendi wa Ngai makoragwo matekũigua, they are hearing impaired, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo kuo makĩbanga na magateithĩrĩrio nĩ kanitha nigetha mahote kwandĩkithia kĩhiko kĩao kĩrĩa mahikanirie tene. Arĩa makũngũire hamwe na bamĩrĩ na ũhiki nĩo magĩtarĩria thabarĩ aya erĩ, ũndũ ũrĩa wonekaga ta ũtangĩhotekeka rĩu ũkĩoneka nĩ ũhotekekete. Nĩ tũgũkena mũno ma tondũ ona kĩroto gĩa Kĩnyua nĩ gĩgũkinyanĩra gĩa gũtuĩka mũtungatĩri wa deaf, onake Kanini nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.